tukwambere guthatha Ngai twekirwo rwimbo rututongoria tuhei rwimbo nigetha tutwanjie githomo gitu rucini umuthi rwimbo namba 116 kwaya tuhei rwimbo ko mutikuhanite nyimbo 116 O tene muno Jesu munyadi beona nirio nene wake aisete jau ya digiri na tutwana na kungoinera hosana ni akumbio oria ugoka na retwa ria Ngai ni akumbio muno iguru muno Jesu muro wa Daudi ni akumbio muthamaki ucio ni amakurire ari muhareri na mwenyia ahaicite njau ya ndigiri andu makeraga mathigi hosana ni akumbio oria ugoka na ritwa ria Ngai ni akumbio muno iguru muno Jesu muro wa Daudi ni akumbio ndigiri yakinyaga gakua na mauti maria mamakendo naguo mucii ugithunguyana rucio gukumio na hosana ni akumbio oria ugoka na ritwa ria Ngai ni akumbio muno iguru muno Jesu muro wa Daudi ni akumbio athuri koro ciao tinjaga matiendire gĩtĩo makĩmwĩra Mwathani ti wega nĩũkũigua arĩa marakũinĩra hosana nĩ akumbio oria ũgoka na rĩtwa rĩa Ngai nĩ akumbio muno igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Daudi nĩ akumbio agĩcokia mũtire mwathana atene tũnua-inĩ twa tũkenge gũkoima rũgũcũ rũiganĩru nĩkĩo twana tũkĩmũigĩra hosana nĩ akumbio oria ũgoka na rĩtwa rĩa Ngai nĩ akumbio muno igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Daudi nĩ akumbio uguo niguo twaiga Mwathani urokumio we munene muthenya munene wa gukungwira muthenya wa Jesu kuingira Jerusalemu getha kiambiriria kia ukurigiriria kwa wira wake uria watumite oke guku thi tukwira gucia muno ni undu wa gutweka kamweke tuke nyumbira teritio ritwa riaku ni twahoya wega waku Ngai utuigane twahoya kirathimo giaku Ngai iguru ya maundu mothe ututongorie na undu wa Jesu Kristo mwathani witu wera kuwe mweke undu munyite ugeni thiini wa service ino itu ya gatatu muthenya wa umuthi mweri kiumia kia mweri 13 mweri wa kana tugicokeria Ngai ngatho ni ratutwarite na gutukinyiria ihinda riri ukiigua munyititwo ugeni tugithi na mbere no tungata uyu wigitio uthio waku tie kora mahitia makwa no uthari kwagana gwakwa guothe igongona cia Ngai ni roho uria muthithiku ngoro thuthikite na ikahera we Ngai ndangimiumira ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni tukwira handu ingi tumenyagire mehia maitu na maganu maitu moiburage na tutikana magwikire kantu mahithe Ngai thaitu mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro hore cinyihiti na ningi na ngoro iheraga na imurumagirira nigetha tuhote kuherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake no tha ciake nyingi itangigereka ona kungituika ati twagire tumburagire Ngai mehia maitu nyihiti ndi ciothe
no makentwa etweka hudura tungane tukagomana hamwe kumugatha muno ni undu wa maundu mara mega tuonete mokete moko-ini make na kumugosha muno twatwane gwika ningi guthikiria horo wake mutheru muno ningi kumuha ni undu wa mabata mara tubataritio nimo ni undu wa miri itu ni undu wa maroho maitu na ndu ucio ndakimuthaitha inyuothe muri haha na undu wa hinya wa roho mutheru muge mohoro maya thutha wakwa na migambo mitheru nigetha mahoro maitu makinye gitini kia Ngai iguru kia unene kia itu hoe ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ ithe witũ mũno itia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatua ta mbũri ciũrĩte tũmeire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio mathani maku matheru ikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte kanitha mũtiraiguĩka ona mũndũ wĩ nja ndangĩigua ũrĩa mũroiga tũhoe ihooa rĩrĩa kũnyihia na mũgambo mĩnene twĩ hamwe twanĩrĩre rĩngĩ tũcokere mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku na ingĩrĩre arĩa mehumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wĩra na ũndũ wa Kristo Mwathani witũ na ningĩ mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũmake thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩagocwo. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtera mũndũ mwĩhia kwene watiga waganu wake atũre muoyo ningĩ ũrĩa wahire hinya ndungata ciake na watha nĩgetha imenyithie ciira andũ ake maherete nĩ makirwo mehia mao no okiragĩra na keheri mehia marĩa mothe maherete nama ningĩ nĩwe na arĩa metĩkagĩrwo wake mũthe matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio tũkĩmũthaithia atũme tũhere nama na ningĩ atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie ningĩ atũme maũndũ maitũ marĩa matigaire matukũ marĩa matigaire matuĩke matheru nĩgetha tũkona muoyo tagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũnyitanĩire harĩa Mwathani ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ twarĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtio mũthia cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta twene kuohera marĩa twĩhagia ndũgatware magerio-inĩ na ũtũnokie ũtũnokagio ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tũmũra imoro citũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru gocai Mwathani ithenya rĩa kũina venai tũheo rwĩmbo namba 118 118 Ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana nĩwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ ũgoka we mũrathime na rĩtwa rĩa Mwathi ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri we ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana araika mbũtũ nene nĩ maragũkumia makĩmũkeneria hamwe na andũ na ciũmbe ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana Aisiraeli a tene magĩthiĩ mbere manyitĩte makĩndũ na magakũgana ũgociona riri nĩ cia kuma ũkũri
thaburi ya 118 118 thaburi ya 118 gathai Jehova tondu ni mwega gathai Jehova tondu ni mwega tondu tugi wake ni wa tene na tene Aisraeli tani moige uguo ati tugi wake ni wa tene na tene nyumba ya Haruni na ni moige uguo ati tugi wake ni wa tene na tene ati tugi wake ni wa tene na tene aria metigagira Jehova ni maki aria metigagira Jehova ni makiugi uguo ati tugi wake ni wa tene uguo ati tugi wake ni wa tene na tene ndakaire Jehova ndi hatikane na tene ndakaire Jehova ndi hatikaini we Jehova akinjitika akinjiga handu harie Jehova mwena wakwa ndigigitigira Jehova mwena wakwa ndigigitigira ndasigireirio ni nduriri ciothe na tondu wa ritwa ria Jehova ni kumeheria ndameheria manjigireire ota njuki riu ni ahoru ta mwaki wa meigua tondu wa ritwa ria Jehova ni kumaheria ndamaheririe we ni wandurumirie muno nigetha ngwe na nie ngiteithio ni Jehova niwe hinya wakwa na gitumi gia nyine nake nowe utuikite ihonokerio riakwa hema-ini cia aria athingu kwina mugambo wa ruhiu na wa uhonokio ati guoko kwa urio kwa Jehova gwikaga maundu ma uhoti guoko kwa urio kwa Jehova ni kwitugiriirie guoko kwa urio kwa Jehova gwikaga maundu ma uhoti nie ni gukua ma Jehova ni aherithitie oma no ndandekereirie ngwe hinguririai hingo cia uthingu ni ngutonya thiini ngathage Jehova kihingo giki ni kia Jehova aria athingu nio maritonyaga ningugucokeria ngatho tondu ni unjikite na niwe ningugucokeria ngatho tondu ni unjikite na niwe utuikite uhonokio riakwa ihiga riria riaregirwo ni nene riako-ini undu ucio umite kwi Jehova nigutugegia tukiwona uyu niguo muthenya uria wikiritwo ni Jehova ni utucanjamukite tukiukenagire Jehova twaguthaitha tuhonokagie Jehova twaguthaitha gitume tugacagire uria uguka thiini wa ritwa ria Jehova arorathimwo inyue ni twamurathima twi nyumba ya Jehova niwe Mulungu nake ni atuonetie utheri kiohei kiruti igongona na mihindo gikinyio mithece-ini ya kigongona we niwe Mulungu ningukugatha niwe Ngai wakwa guturia gatha Jehova tondu ni mwega tondu tugi wake ni wa tene na tene ithe witu arogocwo ona Muriu ona Roho Mutheru ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene amen tuikare tugithomerwo ithomo nituguthoma ithomo ria muthenya ria rirutitwo thiini wa ibuku ria Johana murango wa 13 Johana 13 namba cia haria maguru-ini ni 1222 12:20 ake mwene aria mari guku thi ni kumenda amendaga nginya o kirikiro na hingo ya kuria irio cia hwaini ya kinya nake mucukani arikitie gwikira Judasi uguthambia nyari ciakwa ori nake Jesu akimucokeria atiri ndaga guthambia ri tutire ngwataniro nawe na tonyarire ciki thambia moko namo ona mutwe nake Jesu akimwira atiriri
na bata acoke gwithamba hangi nya oguo ndimwikite mujitaga murutani na mukajita mwathani na ni wega mukiuga oguo amu niguo ndi na riri nie mwathani nie murutani ngagikorwo thambitie nyariri cianyu ri ni mwagireirwo na inywe muthambanagie nyariri inywe ene amu ni kumuonereria ndamuonereria nigetha na inywe mwikage oguo ndimwikite ndamwira atiri oma ngombo ti nene kwi mumiathi na mutumwo ti munene kwi mumutumi akorwo ni muyi oguo gukena ni inywe mwagituika niguo murikaga kiu nikio kiugo kia mwathani ni ngatho kuri mwathani mutharaba-ini wa mukuri ni hoda akio Nyako imaku oke gukwasiri dharme mwana aramakwite ninge mwatikiti roho mutheru na gukanitha mutheru mwathoriko na guiguano andu aria theru na kukwero kwa mehia na kukuriuka kwa mwiri kumoyo utagathira amen mwathani aroikana inywe aroikana na ngoro yaku mwathani ona tha ciaku kuri ithwe mwathani ona tha ciaku kuri ithwe na utuhe honokio waku mwathani rathima athani aitu tuthikagiririe ni undu wa tha ciaku hindi ria tugukuhoya umbira na uthingu ndungata ciaku na ukenia andu aku athure mwathani honokia andu aku rathima aramati yaku mwathani utwethaga matuko maitu ni undu gutiri ungi wa gututhaithanirira no we Ngai Ngai theria ngoro citu thiini witu wale waomba waomba wana baraka wale waomba na Yesu si Adamu warekirie muruguo muhonokia witu Jesu Kristo agie na mwiri na mundu akuire muti iguru nigetha ciana cia Adamu ciothe irumagirire na ciikage o ta uria we mwene ekire enyihitie muno itikira gutuma ati ithue turumagirire uhoro ucio wake wa gukiririria ona ningi tukagairwo maundu maria makuriuka gwake ni undu wa ucio Jesu Kristo mwathani witu ino nio thara reke ituhoe ni undu wa thayu Ngai we kihumo gia thayu na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo na hanini tugitire ithue ndungata ciaku twinyihitie hindi ria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tugie gwitigira hinya wa aria amuku aitu othe tene na tene na utugitirite ugatukinyia kiambiririo-ini kia muthenya uyu utugitire umuthi na hinya waku munene na tugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe kumugosha Amen. Bwana Yesu asifiwe. amen Ino cio ngire mahinda ma kugoca mwathani. Wira ni mahinda ma kugoca mwathani. Indi. Tugoca mwathani tondu ni mwega ona kwibura na kwiriua mwathani ni mwega. Amen. Ngai wa matu-ini ni wambararite ni wambararite ni wambararite Ngai wa matu-ini ni wambararite ni wambararite ni wambararite Ngai wa matu-ini ni wambararite ni wambararite ni wambararite ni wambararite turakugoca muthi ni wambararite ni wambararite ni wambararite tuete muoyo ni wambararite ni wambararite ni wambararite Ngai wa matu-ini ni wambararite Ngai ni wambararite Ngai
Dale que hasta por
mwathani nĩ agĩrĩire mwĩra mwathani nĩ mwega. Ngai ũcio tũkinyĩtie ũmũthĩ, Ngai ũcio wathire mũriũ wake wa mũmwe agĩthiĩ werũ-inĩ nĩ tondũ witũ. Matukũ 40 na rĩu tũraririkana ũhotani mũnene wa kũingĩra Jerusalem. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho. Thengio Jehova nĩ ũtugi waku, thengio nĩ wendo waku mũnene, thengio nĩ tha ciaku. We wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Warutire igongona rĩa goro ma nĩgetha ũtũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũkĩnyarirĩka werũ-inĩ, ũkĩgerio nĩ mũcukani na ũndũ igana kũhoteka. Mwathani ũkiuga ona ithuĩ tũrĩ makĩria ma ahotani. Gũtirĩ ona ũmwe wĩ nyũmba ĩno kũhotwo, gũtirĩ ona ũmwe wĩ gũkũ Mwathani witũ ũtegũkinyanĩra, gũtirĩ ona ũmwe witũ wĩtĩkio wake ũtagakinya. Mwathani tondũ nĩ ũtwendete, thengio nĩ wendo waku Mwathani. Magerio no moke ona mbara no ciũke, maruo no moke na mĩnyamaro no yũke Mwathani, no ta ũrĩa Kristo atahotekire matukũ 40, ũguo noguo na ithuĩ tũtekũhoteka, nĩ tondũ ũratwĩta makĩria ma atoria. Ithuĩ tũrĩ atorania makĩria ma atoria. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, tondũ ũguo tũrĩ nĩ hinya waku, tondũ ũhonokio ũrĩa twĩ naguo nĩwe watũrĩhĩire thogora mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩĩige nĩ hinya wake, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩkũne Ngai, no twagũthaitha wamũkĩra igongona rĩa ngoro ciitũ. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ Thakame ĩyo yaku noyo ĩkĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia wakwa mũtharaba-inĩ mũndũ nĩ atware mbere ya Ngai ethogane Ngai waku hoye Ngai waku rĩrĩa ngagũkĩrĩra hau mũtharaba-inĩ ambarania Ngai hoya Ngai ũrĩa nĩ akũhoya mehia maitũ hau akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ngai naga na gĩkeno kumia ũrĩa wakwĩrĩ Yeah.
kuririkana niguo Jesu Kristo atonyire hekalu-ini niguo aranjia thabarĩ yake, thabarĩ nditũ mũno mũno mũno, kiumia kĩrĩa tuga kiumia gĩtheru kĩa mĩtangĩko mĩnyamaro. Toguo twaina atĩ nĩ arehire thirĩ witũ, oragirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ũgĩetu na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai waku na kũmwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma mũrũguo Jesu Kristo. Tiga nĩ thakame ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ, tiga nĩ kwambwo mũtharaba-inĩ. Ndũngĩoheirwo mehia maku, tũtingĩoheirwo mehia maitũ, tũtingĩakũrirwo. Koguo nĩ mweke mwega wa gwĩtwara mbere ya Ngai na gwĩtheria na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma mũrũ wake Jesu Kristo, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa niĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ tũkoherwo mehia. Wakorwo hihi hena maũndũ mangĩgiria tũkona muoyo wa tene na tene, nĩ mweke mwega wa kwambararia Ngai. Lord, we worship you. Ngai twakwambararia, twakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ, ũrĩa Mwathani wonanagia atĩ kũna biũ nĩ ũtwendete. Nĩ ũguo watũmire mũrũ waku wa Jesu Kristo oke akue mũtharaba-inĩ, ambo mũtharaba-inĩ nĩgetha agatuohera mehia maitũ, nĩgetha ithuĩ tũgakũrwo kuma ũkombo-inĩ wa mehia. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakwenda mũthamaki mwega. Wa gũkorwo Mwathani mehia maitũ nĩ magũcoketie mũtharaba-inĩ, nĩ tũkũhera mehia macio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twakũgoca Jehova nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũrĩa watũhe gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgũthathaiye na tũkũgoce Mwathani. Twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani tũkiugaga hosana hosana mũtheru ũrĩa ũkĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkĩte nĩgetha ũtũhonokie Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ũkĩte wĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ ũkĩte Ngai nĩgetha ũhonokie kĩrĩndĩ. Ngumo na ũgoci rogũcokerera mũthamaki mwega. Nĩkĩo Mwathani tũkũkĩrehe mabataro maitũ Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũteithia kũgoca na kwambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ akristiano aya Mwathani nĩ marehe mabataro mao na kũrwe Ngai. Mahoya mothe ma gũtegera Mwathani ũromaigua no mahingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Namo magongona marĩa megũkũrutĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani ũromaigua na ũromahingĩria mabataro mao nĩ tondũ hagũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twakũgoca Mwathani. Arĩa arwaru Mwathani ũroetĩkĩra kũmahonia Ngai. Arĩa matangĩkĩte ngoro Mwathani ũromacerera. Arĩa Mwathani maritũhĩirwo nĩ maũndũ Ngai ũromahũthĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai ũkuaga mĩrigo itũ. Twakwambararia na twakũgoca mũthamaki mwega. Tũgĩthiĩ na service ĩno na mbere Mwathani, korwo hamwe na ithuĩ no tũtongoria kuona ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tondũ wa wendi waku Ngai, ti tondũ wa hinya witũ Mwathani, no nĩ tondũ Ngai tũgũtongoria nĩ roho waku mũtheru Ngai. Na tũkiuma handũ haha Mwathani nyũmba ĩno rĩtwa rĩaku nĩ tũriuga ti itherũ nĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Maũndũ maya Mwathani twakĩhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Thank you very much. Tũkũria kwaya goce Ngai na rwĩmbo na tũkĩharĩria gũcokia ngatho mũthenya kinya gũcokia ngatho. Koguo kwaya moke mambe mace Ngai na rwĩmbo na ciangĩkare tũrĩ twanjie kwĩharĩria kwaya kia tũgoka gũcokeria Ngai ngatho. Kwaya
Thank you. Ngai amurathime kwaya. Tukurugama na iguru nigetha twikire rwimbo nie ngai tire mundu wa gwikira rwimbo ni oimire no ni turoye ona ta na tutarekirirwo ni ni ngwenda ngai umenyage ni ngenaga muno niwe Rufus tweke ni ngai ni ngenaga muno niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenya ngai ni ngenaga muno ngai ni ngenaga muno Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa munene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ũkũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga njoni gĩkũgoca irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kakenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesũ Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ
mũgwanja. Habakuku ithatũ kamuhari ga 17. Habakuku, first Habakkuk chapter number 3 verse 17. Habakuku ithatũ ka 17. People horera niwe gutumaga nyinithie nyimbo icio horera riu. Habakuku 13 kamuhari ga 17. Ni undu ri ona mukoyo ungituika ndũgũita kĩro ona kana mithabibu iciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wa mĩtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo kiugo-inĩ gĩtigwo theri, onacio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe iria irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka ũguo rĩ, no gũkena ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani niwe hinya wakwa, niwe wĩkĩragĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩa ma mũgoma wa thwariga, akandongoria ngereire kũndũ kũrĩa kwage gũtũũgĩru. Tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai tondũ wĩ Ngai mwega. Ona gwĩka maũndũ no maritũ thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, we wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai ũtũũraga. Nĩwe Ngai ũtũtwarĩte mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩthirĩte, na rĩu Mwathani watũre mweri wa kana twĩ mũthenya ũyũ wa 13. Ti ũndũ wa hinya witũ, no nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ mau Mwathani no tũrĩra mokĩte ma ndwari, ma ikuũ, ma kwaga, ma kũmenwo, ma kũhinyĩrĩrio, we Ngai ũrĩ o Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai, na mawĩko nĩ maku nĩ ma tene tene. Twahoya wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Tũgĩũka rĩu Mwathani gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũtwarĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ maritũ, no Ngai tũkaiganwo nĩ wega waku gũkorwo tũrĩ muoyo, ti ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya waku. Tuoka rĩu gũgũcokeria ngatho na iheo iria ũtũhete Ngai, gĩthiĩ wĩra-inĩ waku irotuĩka cia gũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, na ithuĩ Ngai wega waku ũtũigane, na ningĩ ũtũtongorie na ũtũhe kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha Mwathani matukũ marĩa me mbere itũ Ngai tũtoo nĩ hinya waku, twĩrahagĩre mawĩko maku tũgĩtonya kũrĩa guothe ũrĩtũtũmaga. Twakĩrekereria harĩ we Ngai mwene hinya wothe mahinda maya, nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai kwamũkĩra ũtungata ũyũ tũgũthiĩ gũgũtungata wa gũcokia ngatho ũrĩa Mwathani Ngai ũtwĩkĩte nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Kĩambararia ngoro citũ kũrĩ we Mwathani, ona tũgĩcoka kũruta indo iria Mwathani ũtũhete tũcitware wĩra-inĩ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu tũgũikara thĩ tũkwanjĩria kwaya mambĩrĩria me hau, na aya mũina moka na matũteithie kũina tũke na nĩgetha ciangĩ ũkamũihio cianyu hau. Twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Baba, tũkĩte twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Baba, gatũhe aciari ega Baba, ogatuhe kiheo kia muoyo Baba, nĩ tuine mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, wĩkĩte karathima mĩgũnda itũ Baba, karathima na ciana citũ Baba, tuonete na mbura nyingĩ Baba, wega nĩ tuine mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Baba, wega. Mwathani nĩ tũkũgoca na nĩ tũkwambararia nĩ tondũ
andå a endwa aya nä tondå nä makinyä te thä inä wa kigongona gä aku ithe wa kä rä kanä nä marä kä tie kuona mawä ko maku må thamaki mwega thä inä wa mweri å cio wothe ũgatwarana nao må thamaki mwega kå magitä ra mahinda-inä mothe kå mehereria å gwati ona ningä kå maheaga gä a kå rä a na gä a kå nyua ithe wa kä rä kanä na kå mahingä ria må thamaki mwega Ngai rä rä a maga mwä hoko må thamaki mwega nä makuonete å kä mwäkä ra mwä hoko ona hä ndä ä rä a manyarirä ka magwä ta må thamaki mwega makona å kä maririkana må thamaki mwega må thenya wa måthä nä kä o mokä te mbere yaku Ngai na magoka na gä cunjä gä a gå kwä ra nä wega Ngai amå kä ra ngumo na å goci ithe wa kä rä kanä na ta å rä a Daudi augire akä ona gå tä å ndå ona å mwe angä ka nä tondå å rä a å mwä kä te wega no ambararirie gä kombe kä a å honokio na nä kä ona ithe må thenya wa å måthä tuoka na gä cunjä kä nini tuoka gå kwä ra thengio må thamaki nä å twä kä te nä wega ona mahinda maya mangä matigarä te thä inä wa mweri å wothe må thamaki mwega ndungata ico cineana moko-inä maku magitä re mahingä rie mabataro wao mahonie mä rimå yao maturä re njä ra kå rä a gå tarä njä ra na mweka å guo må thamaki wona warä kia gwä ka å guo må thamaki mwega no tå karirikana gå coka haha gå kwä ra nä wega thä inä wa rä twa rä Jesu Kristo twahoya na twä tä kia amen må rathima aciangä mo Twaleta sadaka za sifa mbele zako, mtakatifu, mtakatifu. Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu gũcira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gũcira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩndeithia twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega Mwathani tondũ wa akristiano aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mena ngatho kuma ngoro-inĩ ciao kũmenya Mwathani he maũndũ maingĩ Mwathani ũmekĩire mweri ũcio wothe ũrathirire na rĩu ningĩ ona mweri ũyũ we na Ngai matonyete utiagĩte maũndũ Mwathani ũmekĩire na makaigua ti itherũ nĩ megũka kũruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho o igongona o rĩrĩa Mwathani rĩhutagia ngoro yaku Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kĩaku kĩa ũnene Mwathani twahoya nĩ tondũ wa ngatho iria ciracokio haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa maruta rĩa ngatho Mwathani mwega twahoya wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro ma ndungata ici mathaithana mao na mahoya mao Mwathani na mabataro mao mothe Ngai maromenyekana nĩwe nĩgetha mamenye ti itherũ wĩ Ngai ũhingagia rĩrĩa megũkorwo makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai ũkorwo Mwathani ũmahingĩirie mabataro mao mothe Mwathani marĩa Mwathani matanyĩte ũmahingĩrie oro mahingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩigue Mwathani makaya mao na mahoya mao Ngai na igongona rĩrĩ Mwathani rĩrokũhutia rĩu Mwathani na ciria makũrutĩra Ngai twahoya ũciamũkĩre na ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen Ngai aromũrathima amwĩke wega amũtongorie mweri ũngĩ waiguire mũkayo wakwa
kwangĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire ũkĩhiũha naruo kĩnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo no gũciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gũciro gũcokerera nĩ gũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo no gũciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gũciro gũcokerera we Ngai ũtahana Ngai iria ingĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũra muoyo we mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekana iria itonekaga kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo gĩtũmire igĩe kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũmaga itũre kiugo gĩaku Ngai nokĩo gĩtũmĩte Ngai ũtũranie hamwe na andũ aya mweri ũcio ũrarĩkia gũthira ona ningĩ mĩeri ĩyo ĩthirĩte ĩtatũ ya mwaka ũyũ mwathani na hau watũkinyia matukũ 12 ti kuga atĩ Ngai gũtikoretwo gũtarĩ na mathĩna tarĩ na nditi na moritũ maingĩ no Ngai andũ a mwathani maikarĩte magwetereire tondũ we nĩwe Ngai wao Ngai ũkamahe kamweke ga gũka gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte na magoka rĩu Ngai kwĩnera moko-inĩ maku nĩgetha ũmatongorie mwathani Ngai ũmatware mweri ũngĩ ta ũrĩa mwathani ũngĩenda nĩgetha monage wĩko waku na ũtugi waku na toguo kiugo gĩaku gĩgũtũririkani atĩ ona maũndũ mothe mangĩthira wewe Ngai wĩho na ũgũtũra wĩho na ũtũre wĩ Ngai na wĩkaga maũndũ manene na wĩrathimagĩra andũ aku arĩa magwetagĩrĩra na makwĩhokaga ũkameka maũndũ manene aya rĩu ndungata ici ciaku twacineana moko-inĩ maku nĩgetha ũcitongorie na ũcirathime nĩgetha mwathani meonagĩre wega waku na ũtugi waku na monage mawĩko maku maũndũ-inĩ mao mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ inyuĩ mũtigũthimwo gũikara hau rĩu kĩondo kĩu kĩrehwo nĩgetha tũikie na ithuĩ taikĩtie ũtaikĩtie tũkwĩra mũndũ agĩũkaga ikia indo ciake harĩ ũtaikĩtie ikie nĩ tũria ciangĩ rĩu megũkĩte marũgame na igũrũ ũtaikĩtie kĩo gĩake ciangĩ tũrũgame na igũrũ Ngai ici no imwe iria ũhete andũ aku na nĩ macirehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe nĩgetha ikarute wĩra waku irĩ gĩcunjĩ gĩa gũcokeria ngatho tigaine mwathani gũcokeria ngatho tondũ na indo ciria mwathani twĩ nacio Ngai no tũhete no ici Ngai watũhe twacirehe tũgatware ũtungata waku na mbere na wĩtĩkĩre Ngai gũtũma tũgũcokerie ngatho na ngoro citũ na meciria maitũ tondũ nĩ igongona rĩrĩa rĩnene mwathani rĩa gwĩtĩkĩrĩka mwathani nĩwe nĩ ũndũ Ngai we nĩ ũkenagio nĩ ngoro hehunjeku wĩtĩkĩre Ngai gĩkeno kĩa ngoro citũ na kuona gĩkeno gitũ mwathani tũkĩona mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire marĩa mwaka ũrambĩrĩirie wa 2025 mwathani ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ atũtirĩ na ciugo njiganu cia gũkwĩra Ngai we ũrogocwo na ũrokumio indo icio gĩcirathime mwathani igĩthiĩ wĩra-inĩ waku arĩa rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo tũkwenda kũmaririkana angĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ matanahota gũka na iheo no Ngai ithe witũ ngoro cio nĩ gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũciũĩ no nĩ tũhoya Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre ona ũkũmahe nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka gũgũcokeria ngatho watũkinyĩria mwathani magakorwo na indo mangĩruta ona cia gũgũcokeria ngatho na ũkwenda thengio tondũ nĩ ũkenagio nĩ appreciation mwathani wĩtĩkĩre Ngai ona ũkũmahe na ithuothe Ngai twĩhotha kũrĩ we mwathani na wĩtĩkĩre ici ituĩke cia kũrehe kĩrathimo kĩnene nĩgetha mweri ũyũ mwathani tũgĩe na ũgarũrũku mũnene na tuone maũndũ manene
nigetha mwathani makutumagie na indo migunda itu igie na maciaro maundu ciugo citu cigie na ng'ombe biashara citu ithereme ni undu mwathani wi mwihokeku twakenera moko-ini maku na indo ici twacinira kure ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe aromutira githithi giake Ngai ucio aromutongoragia mukimagara mugicoka matuko mau mathiru me mbere itu ma mweri wa kana nginya tugoka mweri wa gatano haha Ngai ucio aromuhe wega wake no tui wake aromugitagira mukimagara mugicoka aromuheaga kiria giothe mubataritio nikio nigetha muonage cianyu na cia kuheana na cia gucokia wira-ini wa Ngai. Kirathimo kia Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirogwe na ũmwe wanyu riu na hingo ciothe tene na tene. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũigua iria cia gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũigua gĩcunjĩ gĩa 10 moke arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa magĩkome na pillars no moke na nĩ ũndũ wa pila nĩ ũndũ andũ tũtirĩ tũramenyera wega ũrĩa pila kandi tũtirĩ tũkĩneana gwĩta mũndũ nowe wamenya mũthenya ũcio nĩ ũroka na pila yaku ũrĩa muoyaga kandi cia taithi harĩa ũgoka ũkoya bahasha yaku nĩgetha ũgaikia indo ciaku cia pila ũguo ũrĩa mwĩkaga mũkĩoya bahasha cia taithi mũgathiaga mũkoyaga bahasha cia gĩcunjĩ kĩa pila. Koguo rĩu arĩa mena gĩcunjĩ kĩa pila arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage gwende mũno na kũigua ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. ti-itherũ nĩtũmenyete atĩ irio ciothe iria tũrĩaga nginya nguo iria twĩhumbaga we nĩwe ũtũheaga, ona indo iria Mwathani twĩ nacio Ngai we nĩwe ũtũhete. Ithuĩ ũtũtuĩte tu aramati a indo icio Ngai. Na rĩu Mwathani Kristiano aya nĩo meguũrĩirie na kiugo gĩaku atĩ rĩrĩa mekũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku marahingia maandĩko maku, na tondũ wa kũhingia maandĩko maku Mwathani we wĩ Ngai wa ciĩranĩro nĩ wĩranĩire Mwathani thĩinĩ wa Malaki 3 rĩrĩa andũ akwa makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nani nĩngahingũra mĩrango ya igũrũ na ndirica cia igũrũ nĩgetha Mwathani ndĩmaharũrũkĩrie irathimo cia mĩthemba yothe Ngai
uromaharũrũkĩria mũthamaki mwega maũndũ marĩa merirĩirie Ngai urotũma mwathani mamone no mahingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu mwathani ũndũ ũrĩa makwĩhokeire kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mwathani megũkũrutĩra urokĩmahingĩria na uromagegia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na kũheana kwao mwathani gũtikanae gũtũma mage, no twahoya atĩ ĩrĩa kĩothe matigia mĩhuko-inĩ yao kĩongerereke maita igana na gĩtuĩke gĩkeno na kĩrathimo kũrĩo. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua mwathani ũhoro wa kũrũgama na wĩra waku, na angĩ nĩ mokĩte haha na pillars mũthamaki mwega. Mwathani nĩ karĩko magĩire nawe Ngai atĩ mwathani nĩ marĩrehaga gĩcunjĩ kĩu kĩa pillar nĩgetha marũgame na wĩra waku Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũrokĩmarathima mũthamaki mwega, na nĩ tondũ nĩ meranĩire we Ngai nĩ ũrĩ maheaga nĩgetha matikanae kwaga, na tondũ we Ngai ndũngĩconorithia arĩa makwendete. Aya mwathani ndũkũmaconorithia, no nĩ mekuona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku ona cia kũmaigana nĩ tondũ wa mabataro mao. Nacio ici mwathani makũrehera ciĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na ciĩ pillar, twahoya ũciamũkĩre na ngatho kuma ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ingĩhota gũcokeria Ngai wega waku mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. tũkũria chachu wothe nokia tũnyite ũgeni tũcoe twanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani, tukĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mahinda maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na andũ athuri a kanitha othe. Kei tũmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa goro mũno rĩrĩa tũraririkana maũndũ marĩa mekĩkire rĩrĩa Jesu Kristo arĩ gũkũ thĩ. Mũkĩigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni wega mũno, mũndũ aigue aiganĩire harĩa arĩ kũgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya palace, tarĩ wathoma na ithuĩ nĩgetha arũgame na igũrũ tũkĩmuone na tũkĩmũhe ngeithi nake atũgeithie. Kaindĩrĩ akorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ, he kamweke kega ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkuone. Tũronĩa ta kwĩna ageni na no tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ nĩ atwĩkĩte wega o mũndũ rita rĩake, agatũhe hinya na agatũhe wendo wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai akĩmwĩke wega na akĩmũrathime nĩgetha tũre twendete Ngai ũcio nake Roho Mũtheru agatũtongoragia. Wakwa no ũmwe maũndũ marĩa tũgwĩka mothe marĩa tũgũka twĩ kanitha ũyũ, rekei twĩtage Roho Mũtheru nĩgetha agatũtongoria, na atũtongoria maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ona ũhoro wa pira no gũthiĩ na mbere, na nyoke nyongerere atĩrĩrĩ, pira harĩ kĩrĩa weranĩire kũheana, ũngĩtanahĩrwo nĩ Ngai ũheane gĩothe oro rĩmwe, no hakorwo hega mũno, tondũ igũka ikombwa na ikinyanĩre nawe wendi waku ũhinge. Angĩkorwo ndũngĩhota kũruta no ũrutage o kiumia o toguo mũtungatĩri oiga. Mbaca icio mwaneana nĩ irĩkoragwo na athuri a kanitha harĩa, we kĩrĩa ũrĩũkaga rũcinĩ nĩ kuoya ũgagĩikia kĩrĩa wĩnakĩo o kiumia. No ũngĩhota Ngai agũtanahĩre, tũtionaga ũndũ ũmwe nawe mũgũkorwo oigĩte atĩ nĩ kũrĩ andũ matongaga ũtukũ. Ũngĩgĩtonga ũtukũ-rĩ, ndũkĩrehe ciaku ciothe wĩthiranĩrie. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũikara mũhoreire na mwendete Jesu. Karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo. Kanisa Bwana asifiwe. Nĩ rũcinĩ rwega ona indi na gĩkeno nĩ ũndũ wa Mwathani mũthenya ũyũ wa
Palm Sunday gukorwo ndi muoyo ni undu wa wega wa Ngai. Maundu maitu umuthi mahana ta uu, turamenyithio ngwataniro citu ciothe matura maitu kiumia giki muthenya wa rucio tugathoma kwa Edith Njoki wa Murua muthenya wa rucio kuambiriria thaa 8. Thiku icio ingi ciothe ni wega turirikane ni undu kiumia giki tukwambiriria rucio nikio kiumia githeru ni undu wa Pasaka. Tutigukorwo na ngwataniro citu ningi kurio maundu mangi thiini wa kiumia. Kwoguo rucio ithuothe twathoma kuu kwa Edith Njoki tutigathoma uria tuthomaga thiku icio ingi ta zone citu. Maundu macio mangi mahana ta uu. Wa mbere ni kuma desk-ini ya mutungatiri ni turamenyithio ati ni gugakorwo na giathi kia andu aria akuru na aria maremereirwo mucii ni undu wa kurwara na oro wa gutorio ni mwiri muthenya wa Wednesday Jumatano, na ni zones ciothe. Mutungatiri kana atungatiri ni magakorwo zones ciothe ni undu wa giathi kia akuru na aria arwaru kuu micii-ini Jumatano ya mweri 16. Kwoguo atongoria a zones manyitanĩire na families icio ciothe cia andu acio ni wega meharirie uhoro ucio na coordinate na mutungatiri nigetha uhoro ucio ukagirira muthenya wa Wednesday ya mweri 16. Nayo aramithi, muthenya wa aramithi niyo twitaga aramithi theru kana Maundy Thursday, thaa 11 ni tugakorwo na githomo guku kanitha-ini muthenya wa aramithi thaa 11, na ni gugakorwo na Holy Communion. Ni gugakorwo na giathi kia Mwathani muthenya ucio wa aramithi theru thaa 11 guku kanitha-ini. Riu naguo muthenya wa Friday, muthenya wa Friday ni Good Friday, na kwoguo ota mutugo ni tugoka guku kanitha-ini ni tugathoma services citu ciothe ithatu, na kwoguo ithui Agikuyu tugathoma service kwambiriria thaa 5 cia ruciini muthenya wa Friday niyo Good Friday. No turaririkanio uhoro wa pillars tuthio na mbere na gucokia otoguo twagweterwo ni our church warden aria turahotithio ni Ngai guthie tugicokagia na aria hihi matari moya kandi uhoro ucio wikuo. Uguo please ungikorwo nduri woya kandi kana kwiyandikithia uhoro wa pillar ni gitugi gia kunyitirira uhoro wa wira wa Ngai, na Ngai ni aguthia agiturathimaga turi ithuothe hamwe. Twacoka tukamenyithio naguo muthenya wa Saturday ya mweri 26 uyu wena, Saturday ya mweri 26 uyu wena ni gugakorwo na dinner seminar ya atongoria othe aria mathurirwo gutongoria ihinda riri ria miaka 2. Atongoria othe ni kuga akorwo ni zone-ini committee ya andu aria kenda kana department andu aria mathurirwo kenda othe kenda muthenya ucio wa mweri 26 ni gugakorwo na seminar guku kanitha-ini na ikambiriria thaa 3 cia ruciini. Undu ucio ungi naguo ni kuma kwi Mothers Union Desk. Atumia ni maramenyithio ni undu wa mucii uria wanyu wa Mothers Mercy Home muthio na mbere na kuruta ciringi iria murutaga 500 ni undu wa gu support mucii ucio, na mbeca icio no munene kugerera chair lady niwe wa Njau. Mugacoka mukamenyithio naguo muthenya wa Jumatano ati ni gugakorwo na dinner fellowship na igakorwo ACK kia Njogu, na mugakirwo atumia Mothers Union mugekira uniform muthenya ucio wa dinner fellowship ya Wednesday. Mugacoka atumia ni makorio mwitikire please atumia othe mutigwo twarikia githomo. Naho kuma gwikama athuri othe na muno aria mataingirite gikundi-ini gia kama ni meritwo welcome na moko meri meyandikithie kuingira gikundi-ini gia kama. Uhoro ucio wikuo riu mungiona chairman wa kama kana muone bwana Kihuyu kana bwana Gathiru auria mungiona mumemba wa kama ni mukuyandikithia na ni mukuhariririo
o ta uria kwagĩrĩire, na athuri a kama makorio matigwo twarikia gĩthomo, tutigwo harĩa kũrĩa tutigagwo hall thingira wa kama please. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ: nĩ twĩtĩirwo kandi kana hena ordination. Ordination nĩ kĩamũro, nĩ kanitha wĩtagwo ACK Gĩkambura sub parish, ACK Gĩkambura sub parish, marĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Jane Wanjikũ wa Ndung'u. Nĩ maratwĩtĩra kĩamũro kĩa mũtungatĩri Jane nĩ akwamũrwo mũthenya wa mweri 21 gũgakorwo kũrĩ Easter Monday, nĩguo akamũrĩrwo kũrĩa kanitha witũ wa St James Cathedral Kiambu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ agĩtwĩtĩire thutha ũcio tũnyitanĩre nake na arata ake kũrĩanĩra na gũkũngũĩra ũhoro ũcio kũrĩa ACK Emmanuel Karuri Church Ground, nĩ kĩharo-inĩ kĩa Emmanuel Church kũrĩa Karuri, tũgĩkũngũĩre ũhoro ũcio, mũtungatĩri Jane akĩamũrwo atuĩke full mũtungatĩri na nĩ ũgoci kwĩ Ngai. Harĩ ona kandi ĩngĩ twĩtĩirwo haha, nayo ĩgereire wabici ya bishofu na retirement committee. Bishofu wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South nĩ twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũcokia ngatho retirement ya Venerable Canon John Mugai Mutonga, Archdeacon na no Vicar General. Naguo ũhoro ũcio wa service ĩno ya gũcokia ngatho igakorwo kuo mũthenya wa mweri 11 wa ĩtano 11th May mwaka-inĩ ũyũ, na igakorwo kũrĩa ACK St Luke's Sigona Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ augĩte kana nĩ agwetete hau atĩ mahoya maku ona gũkorwo ho nĩ agagũkenera na acokie ngatho nĩ gũkuona. Nĩ Venerable Canon John Mutonga. Harĩ na imenyithia cia kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Priscilla Wairimũ wa Mũrua. Gĩkuũ gĩa Priscilla Wairimũ wa Mũrua nĩ mwarĩ wa the late Joyfrey Mũrua Mũkũgũ na Edith Njoki. Priscilla ararĩ mwarĩ wa nyina na Aaron Mũrua Mũkũgũ na mwarimũ Sarah Mũrua, gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Acio nĩ akristiano aitũ, na madamu ũyũ gwĩtwo Priscilla nĩ tũkũmenya wega nĩ ũrĩa wakuĩrĩire kũrĩa bũrũri wa Amerika, rĩu mwĩrĩ nĩ ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na mahoya ũndũ ũmwe na macakaya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ itũũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 15 ũyũ wena, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa AC St Andrews and Joanna Ndenderũ. Handĩkĩtwo na mahĩtia haha nĩ St Andrews and Joanna gũkũ Ndenderũ, acoke ahurũkio kwao mũciĩ mũgũnda-inĩ kwao nĩ itũũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderũ, handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Sarah wa Mũrua. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nakĩo tũramenyithio nĩ family ya Amos Mbũgua wa Kuria, ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Boti. Maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Elia Mũkami. Elia Mũkami kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa Jumaine ya mweri 8 ũyũ wena, na tũgakĩmenyithio atĩ Elia Mũkami family na arata makoretwo magĩcemania oro mũthenya kwao mũciĩ. Kwao nĩ kũrĩa itũũra rĩa Rwaka handũ hetagwo Kahigũ, nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Macemanagia oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 12 cia hwaĩ-inĩ, namo mathiko magakorwo mũthenya wa Jumatano ya mweri 16 mweri ũyũ wena mũgũnda-inĩ kwao nĩ itũũra rĩa Mĩberethi Kahigũ stage kũrĩa Rwaka. Ũhoro ũcio naguo tũmenyithĩtio nĩ Simon Mbũgua, andũ-inĩ ha family ona committee ĩrĩa ĩrabanga ũhoro wa mathiko macio. Ngai agĩtũteithie na tuonekanĩre ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Pasaka ona kũrĩ na maũritũ macio. Ngai witũ atũrathime ithuothe. Bwana asifiwe. Asante sana, appreciate our secretary.
Thengio nĩ hau twakinya Ngai arotũrathima o toguo ngũgwetete na church ward nĩ agweta ũhoro wa pila ũrĩa toguo tũkoyaga harĩa mũndũ nĩgetha agekĩra. Kĩũria kĩũrĩtio nĩ andũ nĩ atĩ hena runo mũndũ ũcio wĩ thĩ wa hau hakinyĩtio akoria nake angĩka atĩa. Tũigire hati ha kũringio nĩ mũndũ eke ũrĩa ekwenda, wotoete fomu tondũ wonete ingiri icio 8 ndũngĩhota kuona. Woya fomu yaku, wandĩka rĩtwa rĩaku, andĩka karatathi-inĩ gaku hau kĩrĩa ũkwenda ũngĩona ũkũruta nĩgetha ndũkaigua hingĩrĩirio, na no ũkĩoka andĩka kũringana na ũrĩa ũkuona ũkũruta. Ũngĩigua no wongerere makĩria mairi harĩa 72 ndũrĩ mũhingĩrĩrie, tondũ ũcio nĩ ũrĩa Ngai akũrathimĩte nĩgetha wĩra ũtũrute na mawĩra marĩa matwenyeretie ta mũhono wa sola, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa andũ mathiĩte makĩrutaga kana makeyandĩkithia, no tũtiandĩkithĩtie andũ aingĩ tondũ kanitha service citũ ciothe irĩ ithatũ, andũ arĩa macoketie fomu nĩ andũ 331. Thengio nĩ ũndũ acio mekĩte ũguo, nowe ũtagĩcoketi tondũ twĩ makĩria ma ũguo, na tũrĩa tũraiga wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ ũratũrĩnjĩra kĩndũ milioni 8, na rĩu andũ acio 331 twĩhotete kwĩranĩra milioni 5,992, tũtigĩtie ngiri 4 tũkinyie milioni 6. Koguo tũrĩ ona deficit ya milioni ta 3 ũtakĩrutĩte, ũtathurĩte ũtarĩ ũrathura ũigue nĩ gwĩtũranĩra hamwe na arĩa angĩ nĩgetha tũrute wĩra ũcio, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũrathima tũranakorwo tũrathimĩte na tũtikanoge gwĩka wega tondũ Ngai no arĩtwĩkaga wega. Tũiga atĩ koguo waigua ngiri 8 ndũngĩhota kuona tondũ nĩcio irarĩ ciho karatathi-inĩ, woe karatathi kau we wandĩke mbeca iria ũkũhota kuona. Twĩ hamwe tondũ nĩ kũrĩ ciũria ciũguo na mũndũ ũcio naigua nĩ ekwenda kũruta ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Kĩrĩa ũkũigua nĩkĩo ũkwĩrana Ngai waku ũkũruta rĩ, kĩrute, Mwathani agocwo. Koguo kiumia ũgakora kandi yaku hau ũgagĩkĩra ikonganio, kiumia igacokio ũguo twĩkaga. Ũcio ũngĩ mũthenya andũ acio makĩheo gĩathĩ kĩa Mwathani please maharĩrio. Kiumia gĩkĩ na maũndũ maingĩ, ona aramithi twĩna kĩamũro kĩa deacons, koguo ithuĩ no tũgakorwo tũtingĩhota rũcinĩ kwĩna gĩathĩ, na tondũ rĩu tũkĩrĩ erĩ nĩ tũgũgakĩgayana nĩgetha ũmwe athi ceri 2 na ũcio ũngĩ athi ceri 2, koguo andũ acio makĩharĩrio nĩgetha tũkaruta wĩra ũcio. Nokorwo atumia nĩ mũgagĩthi mahoya arĩa makĩrĩ na andũ acio matige makĩmaharĩria, ithuĩ no tũgagĩũka, njũĩ no Ngai agatũrathima. Naguo hwaĩ-inĩ wa aramithi toguo kwaririkanio twĩtĩkĩre gũka gĩthomo gĩa the last supper, na Friday tũke ithomo cia Good Friday o toguo kwerwo, na tũkarigĩrĩria ũhoro ũcio kiumia, na Easter Sunday ĩrĩa tũcokaga gũka gũcokeria Ngai ngatho na gũkena tondũ Jesũ witũ nĩ mũriũku, na thĩinĩ wa service ya kerĩ ya gĩthũngũ nĩ tũgakorwo na ibatithio. Ngai agĩtũrathime tũhoere maũndũ maya mothe, naguo wega wa Ngai ũtũigane. Jane ũrĩa mũtungatĩri wanaigua egĩkambura tondũ nĩ akorirwo acenjio nĩ mũtungatĩri tũratũraga nake gũkĩa Njogu, rĩu nĩ egũgĩthiĩ kwamũrwo atũrĩte deacon, na nĩ aragĩhũtũkire kwamũrwo gũtuĩka priest, na magongona ma gwĩkĩrwo priest-inĩ mweri icio 21 Jumatatũ, arĩa magakĩhoka no mathiĩ makĩmũtware. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkwĩrwo nĩ mũhunjia witũ Karo. Tũine ibungo 2 nake Ngai no egũtũrathima. Rwĩmbo rũu tũgwĩkĩrwo gwĩ karĩma kũraya mũno hau nja ya itũũra nĩho Mwathani o tene ambirwo mũtĩ-inĩ. Gwĩ karĩma kũraya hau nja ya itũũra nĩho Mwathani o tene ambirwo mũtĩ-inĩ. Nĩho Mwathani o tene ambirwo mũtĩ-inĩ. Nĩho Mwathani o tene ambirwo mũtĩ-inĩ. Tũtingĩhota kũmenya ũrĩa
kwambararia na kuga nĩ wagĩrĩire tondũ kuma rĩrĩa mwathani tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani nĩ tũkuonete. Thengiũ mũthamaki mwene hinya wothe tondũ nĩ tũkũinĩire, nĩ tũkũhoete na tũgakũrutĩra iheo citũ mwathani ithe witũ mũthamaki mwene hinya wothe. Na rĩu Jehova nĩ twaikara rungu rwa magũrũ maku Ngai, na nĩgetha warie na ithuĩ na kuona mwathani ndũrĩ wala mera yaku mwathani hatarĩ arĩ nĩ ũtwarĩire. Ĩtĩkĩre mwathani gũtũrĩithia Jehova Ngai wa matu-inĩ, na twaigua kiugo gĩaku tũtigatuĩke arĩa maiguaga, no ĩndĩ mũthamaki mwene hinya wothe mwathani tuĩke ũrĩa kĩratũtara. Tũgũcokeria ngatho mwathani makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa mwathani tũkuona ũrĩa waingĩrire Jerusalem na ũhotani mũnene. Na kiumia gĩkĩ mwathani ũrĩa mwathani ũgũthiĩ kũnyamario mwathani ithe witũ nĩ ũndũ wa mũkristiano. Ĩtĩkĩra mwathani tũtaũko nĩ ũhoro ũcio Ngai, na makĩria mwathani ona igongona rĩu mũrũguo Jesu Kristo egũthiĩ kũrĩruta mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tũtaũko mwathani na nĩgetha ona wiki ĩno mwathani tũkũmathe mũno na tũgũkuhĩrĩrie mũno, na nĩgetha warĩrie ngoro citũ na maroho maitũ, na nĩgetha mwathani tũgĩkũngũĩra kũriũka ũgakorwo ũriũkĩte ngoro-inĩ citũ. Gĩtuoe moko-inĩ maku ikaranie na ithuĩ mwathani mahinda marĩa mwathani tũkũigua kiugo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Happy Palm Sunday. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa atũhete, na nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmũkũngũĩre na tũmũcokerie ngatho. Ti kawaida atĩ gũkorwo amwe nĩ twarĩ nao last Palm Sunday ya mwaka mũthiru, ona amwe marĩ kanitha-inĩ, na kuona rĩu mwathani nĩ amahurũkĩtie, na ithuĩ mwathani no atũhete mweke twarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũkona Palm Sunday ya mwaka ũyũ, na mwathani nĩ atũkinyĩirie. Na koguo ũkĩoya ikĩndũ rĩu nĩ wagĩrĩirwo kwĩra mwathani thengio mwathani ona nĩ kũhe mweke ũyũ tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtugi. Kwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai. Arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo nĩ rĩtwa nĩ Karo wa Kĩo wa Kariũki, na Kristo akahonokia na akahe kĩĩrĩgĩrĩro, na ngaigua kũmũgatha mũno na ngamwĩra nĩ ngwenda aikare thĩinĩ wakwa, na nĩgetha ona niĩ ndakanaconoke nĩ kũnjĩta harĩ ithe atĩ ndĩ mwana wake. Kiugo kĩrĩa gĩtũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ona mweri ũyũ nĩ kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 13 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 1 nginya 17, kĩrĩa kĩraria ũhoro wa Jesũ gũthambia arutwo ake magũrũ. Na nĩ kiugo twanathoma, amwe twanakĩhunjia na tũgataũkwo nĩkĩo na njĩra itiganĩte, no kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o hĩndĩ o hĩndĩ, na nĩkĩo ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo, ũhoro no wa Towel Ministry. Na rũgano nĩ rũheanagwo rwa thukuru yarĩ handũ karĩma-inĩ, na cukuru ĩyo yarĩ handũ karĩma-inĩ, itũũra rĩarĩ handũ karĩma-inĩ, kana taũni yarĩ handũ karĩma igũrũ. Na cukuru ũcio wakĩrĩ o wa kĩrathi, na wĩ wa kĩrathi wathiagwo nĩ ciana ciaumĩte kũndũ na kũndũ, tondũ ciana iria ciahĩtũka nĩ cietagwo cukuru ĩyo ona aciari matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia. Koguo nĩ cukuru watukanĩte, kwĩna ciana ciumĩte mĩciĩ ĩhotete na ciana cikiumĩte o mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Na nĩ kwoirĩte mũthenya ũcio, nĩ kwoirĩte, kwarĩ mahinda ta maya ma mbura, na kurĩte ũguo kwoirĩte, cukuru ũcio wakĩrĩ mũtheru, na ciana imwe tondũ itiakĩrĩ afford na means of transport megũgĩũka magũrũ, ciana imwe rĩngĩ ona iratũ itiakĩrĩ ona iratũ njega nĩ igũka na iratũ ikũingĩria maĩ, na koguo ũrĩa mekaga makinyaga mũrango-inĩ makaingĩra makaruta iratũ makaingĩra irathi matarĩ na iratũ igatigwo nja. Na principal thukuru voci yake akiuga nĩ ekuma na nĩgetha aceracere. Icera-cera-inĩ nĩ onire ũrĩa korido icio ina gĩko, arora iratũ iria cigĩtwo kũu kwarĩ gũthũku mũno, na agĩcoka obici yake agĩĩta kĩatĩka wa cukuru akĩmwĩra ngwenda ũnjethere bucket na maĩ mararu na gatauro na thabuni, na agĩkĩnengerwo akĩambĩrĩria gũthiĩ o kĩrathi akĩhuraga iratũ icio, na akĩhura irathi ciganona. Na rĩrĩa akinyire kĩrathi kĩmwe hakĩgĩa na mũirĩtu wamuonire, akiuma na agĩthiĩ akĩmũheherera akĩmwĩra principal ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ. Nake principal akĩmũcokeria ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta, no nĩkĩo ndĩraũruta.
na muhuhu ugigithii na mbere gukimenyeka uria principal areka andu othe magikiuma guka kwirorera principal akihura iratu na moka ona arimu ni kurigo ni uria mekuga mokire makijoin principal uyu kuhurira ciana iratu agikimera mundu wina iratu mucii wina thogithi ni agire na ikikigiro na ciana ona iria ciari na iratu extra na thogithi extra magioka cukuru ugigigia rugari irathi gikigia rugari no itiageire rugari ni undu ni hita ciekiro irathi ciagia rugari irathi ciageire rugari ni undu wa giko giekiro ni principal ni ahunjirie kana ni athomithirie andu lesson no ndahuthirire ibuku kana akihuthira karamu ahuthirire ciiko na lesson iria athomithirie muthenya ucio ri igituika ya kunyitwo ni andu na njira nene muno na ndinama ona itura ona matari cukuru ni makinyeiro ni ngumu iyo ya principal uria urahurire ciana iratu cukuru aciari ni mamenyire rugano ruu tondu ndinama o mwana akiinuka athire akira muciari undu wa kugegania iratu ici ciakwa ni ihuriro ni principal ucio ri ari na uhoti wa guikara ofisi athane tondu akire munene ni angiathire aruti ake a wira amera iratu icio ciothe ihuro kana onere ciana ciambe ciume irathi cihure iratu ciao no ndaigana gwika uguo we enyihirie ona mwarimu akirutana lesson iyo ya kwinyihia na kuonania ati uhoro wa leadership ni uhoro ti uhoro wa kwiyambararia no ni uhoro wa kwinyihia na gutungatana na momandiko maya twathoma ri maroya nao na ngerekano teo ndaheana ya mwalimu uyu Kristo ari munene ari mwathani ari munene wa arutwo ake na koguo ri we niwe wagiriirwo guikara thi athambio maguru ni arutwo ake no turona uguo tiguo gwathire o uria principal aigithambirie iratu cia arutwo ake ona akioyo no guo areka arutwo ake akamera maikare thi amathambie giko giki kiari giko kia mundu wa thi muno mahinda macio mahinda macio ri kana during that time ucio niguo wari mutugo ati ngombo ni ari na handu yamenyaga gatagati ka mawira maria ndinamo undu umwe ni guthambia nyumba ya athani yakwa kana aria manyandikite ri ni bati kumathambia maguru tondu hindi iyo gwagithiago na sandals na gwagikoragwo na rukungu koguo ngombo ni ngiathambirie mumiathi maguru no ni turona Jesu agikioya ngerekano iyo kana agikioya undu ucio wa kugeria kuruta arutwo ake ha uhoro wao tondu riu ni akumatiga na nio megutigo meke uria mwathani arekaga ni ageragia kumonia ndina mutiga mutuike athani no ndamutiga mwerute kwinyihia na nigetha muhote gutungata mwathani arogocwo muthenya uyu wa umuthi ni kuri maundu maria mwathani arenda twirute na karia maria mwathani ekire hindi iyo athomithagia arutwo ake ha uhoro wa utungata ha uhoro wao wa kwinyihia he maundu mareonania maria Jesu ekire mahinda maria Kristo ari guku thi ni tuwi ari na mahinda manyinyi muno na ndaikarire mahinda maingi muno arutire wira wake na matuko manyinyi kana miaka minyinyi no ni turona gutire undu Kristo afatie gwika atekire ona ena mahinda macio manyinyi maundu maria mothe atumitwo ni ithe eke gutire undu muru wa Ngai atekire muthenya uyu wa umuthi akristiano aria turatura muthenya uyu wa umuthi ni turaga kuhuthira mahinda maria mwathani atuhete uria kwagiriire mwathani atuhete mahinda na mahinda macio ni aratutariria wega uria twagiriirwo ni kumahuthira no amwaitu mahinda twatuire ni maitu twike maundu maitu twethe indo citu twethe utonga witu no tukariganiro mahinda macio mwathani atuhete mari manjira emwe ya kumutungata Kristo ndari mundu athinikanirie akimwira nie ndire na mweke wa gugutungata ona ni turona Daudi akimukaira ndaigire nie kwena kuria athiete koguo ndi kwamba guguthikiriria ni amuthikiriirie
nake mũri ũrenda ngwĩkĩre atĩa nĩ aheaga andũ mahinda make. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũraga kũhe andũ mahinda maitũ, tũgakorwo twĩ busy mũno. Na ndĩrathomire handũ haroigaga atĩrĩrĩ, no ũndũ ũcio ũranjarĩria na njĩra nene mũno, atĩ time harandĩkĩtwo na Gĩthũngũ atĩ time is the only currency that you use without knowing the balance. Na ngĩona nĩ ũhoro wa ma atĩ mahinda nomo currency ĩrĩa ũhũthagĩra ũtekũmenya watigia balance ĩigana atĩa. Twathiĩ bengi wa withdraw kĩrĩa wĩnakĩo wĩraga ũcio wĩ bengi tera nĩ ngwenda kũmenya ndatigie cigana atĩa, na agakwandĩkĩra na agakũhe balance yaku. No mahinda gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Ona rĩu twĩ haha gũtirĩ ũngĩheana wĩira uge ndigĩtie mĩaka ĩno, ndigĩtie mathaa maya, ndigĩtie ihinda rĩrĩ gũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa. Ona acio twathomerwo atĩ nĩ matũtigĩte-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga egũtũũra ihinda rĩigana atĩa. Mararĩ ona mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa gũtũũra. No tondũ mahinda tũhetwo nĩ Ngai na tũtingĩhota kwĩongerera, na koguo nĩ wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani mahinda macio tũhetwo tũmahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Amwe aitũ atĩ ona nĩ ũkuona kũndũ kũracakayo, no nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ busy ndũngĩoneka, nĩ ũgũtũma na mũcumarĩ. Na amwe aitũ arĩa tũkĩ group ici cia welfare cia kwĩhota ici ciĩtagwo wĩthike wĩ muoyo, waruta icio ũkaigua nĩ waiganĩra, waneana mbia ũgakinyia ũhoro hau, ndũngĩoneka mũciĩ ũcio tondũ ndũrĩ na mahinda. Amwe twagaga nginya mahinda ma gũkorwo atĩ nĩ tũgũtungatana ona even in our families. Ona andũ aku ũkamagĩra mahinda nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhang'ire. Haha Jesũ eraga arutwo ake, andũ acio mũrona ta matarĩ hinya, andũ acio matarĩ ũhoti, acio nĩ mwagĩrĩirwo kũmethera mahinda. Ti kũrora atĩ wakorwo nĩ kwang'ania kũu ndũkuona mahinda ma gũthiĩ, wakorwo nĩ kwa mbarĩ ya ng'ania kũu ndigũkinya. Nĩkĩ mangĩtũhe? Nĩkĩ tũngĩteithania nao? No korwo twamenya atĩ acio nĩo Mwathani aratwĩta nĩgetha tũmatungate, acio nĩo Mwathani tũkũmatungata na nĩgetha nake arie kĩrathimo igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Na rĩmwe nĩ tũrigagwo tũgatũra twĩhang'agia mũthenya na ũtukũ. No mwandĩki wa thaburi akoiga atĩrĩrĩ, arĩa endete-rĩ amaheaga o ũguo metoro. Na rĩkorwo wahũthĩra mahinda marĩa Mwathani akũhete atĩ despite mũtũrĩre waku wa kũhang'a na kũhang'a magũkũ thĩ, nĩ ũgwĩtigĩria mahinda atĩ mũndũ ũrabatara mathaa maku nĩ ũkũmuonera. Kũrĩa ũraigua Mwathani kũu nĩ aragũtũma, ndũkũhe ihoto na itũmi cia kwaga gũthiĩ, nĩ ũkuoneka. Kũrĩa Mwathani aragũtũma ũgatungate na mahinda maku, kũu nĩ ũkuoneka. Ĩtagwo ministry of presence. Na nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ mathaa makwa rĩ Mwathani no arute wĩira aige ti-itherũ nĩ ndĩmahũthagĩra ũrĩa magĩrĩire, atĩ my ministry of presence nĩ yonekaga mũno. Kaba wĩtagwo ikoroho no nĩ ũrakoroho tungatĩre Mwathani. Mwathani arogocwo. Tũkĩũĩ kwĩ andũ ona kwĩna handũ kwĩna ũndũ ng'ania atarĩ ho gũkũ-rĩ, tũgwĩka atĩa? Na kũrĩ amwe aitũ ona our presence ĩtĩmĩkaga any difference, tondũ ũroneka ĩtagwo technical appearance, bwang ũgoka ũkehera, gũtirĩ mũrigo no ũrĩkũ ũngĩkua. Na koguo nĩ wega tũkue mĩrigo tondũ ona ithuĩ nĩ tũrĩ na mũkuhĩri. Ũyũ ũrathi kũnyarirwo-rĩ, ũyũ ũrathi kũgeria mathĩna-rĩ, nĩ ũndũ wakwa naniĩ. Nawe nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya ndĩramũruta na inyuĩ nĩgetha mũmekage. Na koguo nĩ wega mahinda marĩa Mwathani atũhete tũmahũthĩre wega na tũtungatane tondũ tũtiũĩ rũciũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ indo iria Mwathani atũhete, the resources that God has given us. Tũrathimetwo nĩ Mwathani njĩra itiganĩte, na Mwathani-rĩ ndĩna ma tauro ĩno ahuraga nayo arutwo ake magũrũ ĩtiarĩ arutwo, we nĩwe waya arĩ mweneo. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ Mwathani atahete tauro yake ya kũgirania, na koguo nĩ wega tauro yaku ũmĩrutithie wĩra. Amwe citũ cikaraga ciĩ theru mũno tondũ tũtihuranaga nacio. Amwe citũ nĩ tũthuraga who is who, ngũhura ũ.
ti andu othe nguhurana yakwa ni ukurora uge wakorongania ri tugutaithania ate nake na koguo we resources ciaku utitwaraga kuri mundu uria uramenya hena kindu ukungain after that. No uguo tiguo mwathani ekaga. Mwathani uguo tiguo onagia aruto, na nikio ona Judas uria wamukunyaneire ari gatagati-ini ka aruto acio athambagia maguru. Ati ona kou turona ta tutangiingira, kou turona ona tutire na gwa kugerera tugitonya kuo, kou nikuo mwathani arenda tutonye, kou nikuo mwathani aratwita tugatungate. No nduria wagoro ni ati tutimathaga irathimo na gutungata andu aria tuiganaine, andu aria twina uhoti uhanaine. Ati wakorwo ni tani ndina ngari ningwikirira murata wakwa ngari maguta, hau gutire kirathimo. Mwathani arakenio ni ngoro eriri iria ikukora mundu stage utari tigiti na eguthiaga Kiambu amwire oya tigiti uthie Kiambu. Ngoro eri igukora muingirire ngari na mundu makanga ni kumuikia muikia tondu ndari na fare ucoke muhuko umurihire fare. Ngai akenagio ni ngoro iyo kwa mundu gutikurio nyama Easter, no tondu we wina uhoti na ni uramenya biu ndari na uhoti ni ukuruta mbeca ciaku muhuko mwire atiriri thi ugurire ciana nyama. No ti ari ati mugukorwo muri hamwe na arata murani umuthi no ukugura uge ni weu na yangi othe mena uhoti ati he kirathimo uramatha. Endu akwa thiini wa mwathani, mwathani e iguru na muini wa rwimbo akiuga roho ari na maithori na ndina mwathani ni akoragwo na maithori hindi iria ekurora utongo uria twihokeire na akarora uria tukuhuthira ona to witu ona ta wa bururi. Hindi iria ekurora utongo uria twinaguo ta bururi na agacoka akarora aria awihokeire, agacoka akarora uria andu ake manyamarikire, roho agakirira tondu aria mehokeirwo matuike aramati ona kwiyombothorera makariganirwo ni kuria mwathani amatumite mathi magatungate. Na koguo endu akwa thiini wa mwathani ni ndingienda twiyurie wewe muthini uria mwathani arauga we ni wabati gutaithio, kana wewe gitonga kiu mwathani ararora akoiga atiriri giki nikio ndihokeire gitaithie ng'ania. Mwathani arogocwo kwaya gukorwo kwi andu mwathani akwihokeire miturire yawe cenjie, no leo hau no kwirigithia. Kwaya gukorwo kwi mwana wagire guthoma na we indo icio hetwo ni mwathani, niwe mwathani ehokeire. Kwaya kwi mutumia wa ndigwa uracaya na we niwe mwathani ehokeire, wake gukario. Na arikorwo mwathani atutaithia kumenya ati kiria giothe atuhete ithuĩ tũrĩ o aramati. We mwene na indo icio mwathani akuhete uri o muramati, no hutagia ngoro ya Ngai hindi iria uguthie kwa muthini, hindi iria ukumenya muthini ukamutungata na indo icio mwathani akurathimite nacio. Mwathani angira ugitutaithia na ngwiciria nikio mwathani ekire giko giki kiri gia kwinyihia muno ati akimera ha uhoro wa guthambania maguru ati tinyu ni nyu ndirathambia maguru no tinyu mwagirirwo gukorwo mugithambia. Na koguo ageragia kuga atiriri ati wewe munene ri wira waku kana utungata waku ni munene gukira ngombo ino. Mwathani angira ugitutaithia kumenya uguo. Undu ucio ungi ni kuhuthira ciugo. Mwathani arogocwo ati ni twagirirwo gutungatana na ciugo. Andu amwe ona matikoragwo mabatarite indo citu, amwe ona matikoragwo mabatarite mbia ciaku, marabatara kiugo umiririe mundu na kiugo. Mundu ugukinyite muico umuhe mwihoko, mundu ukuiguite ni eguthinikana umuhe kirigiriro. Thutha wa chapter 13 chapter 14 ri ni turona Jesu akiumiriria arutu ake akimera tigai gutangika ngoro wakorwo ni munjihokete. Na ndina marutu ake ni maikaraga makoria gugu ikaratia matigo ni Jesu mekuhota atia matari nake, no ni wega to ni amomiririe na makigia kirigiriro na makiona ni mekuhota guthii na mbere. Endu akwa thiini wa mwathani rimwe utungatore mwathani akoragwo
rogoco amwe moka kũruta wĩra rĩngĩ ona nĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩa tũrũgamĩrĩire na magakorwo methĩ mũno makinyĩte nginya mũico na mũndũ ona ũkĩmũhe mbeca icio harĩ we ndarona ta ikũmũteithia nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wake no korwo wongerera mbeca icio ũcoke ũmũhe kiugo no mwĩre nĩ gũkwagĩra mũndũ ũcio ndĩna ma nĩ wamũhe mwĩhoko ciugo imwe twĩraga andũ and you never know no gũkorwo mũndũ ũcio nĩ arakinyĩte mũico no ũgakora nĩ wamũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra mũndũ ũcio araiguĩte nĩ egũthinĩkana no ciugo ciaku ikamũũmĩrĩria tũtirona handũ Jesũ arutaga wĩra wa kũũraga andũ ngoro tũtirona handũ Jesũ adiscourageaga andũ gũtikũhotekeka tũtirona handũ Jesũ atĩ we wĩra wake warĩ wa gũtũma arĩa angĩ maigue ti andũ a bata no nĩ gwĩkĩra ekĩraga andũ hinya na kũmomĩrĩria na ithuĩ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani ũtungata ũmwe Mwathani atwĩtĩire kũrĩ acio maroneka matarĩ hinya kũrĩ acio maroneka rũciũ rwao ta rũkinyĩte mũthia nĩ kũmomĩrĩria na ciugo citũ waga gũkorwo na gũtirĩ kĩndũ ũkũhe mũndũ no kiugo kĩrĩa ũkũmwĩra nĩ gĩgũtũma one ti itherũ Mwathani no anyendete mbuga ndathikĩrĩirie mũndũ akĩaria na thimũ ndinamenya conversation ũcio ũngĩ mararagia nake no nĩ ndĩraiguire amwĩra atĩrĩrĩ ciugo icio wanjĩra-rĩ ikĩrĩte kũhe mbia na koguo mũndũ ũcio hena handũ araiguaga nĩ mũhinyĩrĩrĩku he handũ aragĩte njĩra no ciugo iria arerirwo nĩ ũyũ-rĩ iramũhe mwĩhoko koguo na mbia itirabataranagia ciugo icio nĩcio arabataranagia kũigua na koguo rĩmwe nĩ twagaga ona kĩndũ na rĩngĩ ona tũkemena tondũ rĩngĩ gũtirĩ resources wĩ nacio no kĩu kiugo Mwathani akũhete twarĩra ũcio ũrakĩbatara na no ũkũmũhe mwĩhoko ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthiana tiguo mũnyinyi mũno nĩ iheo iria Mwathani atũhete ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama mbere ya Ngai aige ndarĩ na kĩheo kĩrĩa ahetwo amwe aitũ Mwathani atũheire ũũgĩ mũno twĩ marũya twĩ mandagĩtarĩ twĩ masekeretarĩ twĩ mawakiri o harĩa hothe Mwathani akũhete no nĩ atĩrĩrĩ tiga ũrĩa ũngĩhota kũ afford kũrĩha wĩra ũcio waku-rĩ ũyũ ũtangĩhota-rĩ nĩ pati ĩrĩkũ ũpũrĩte kũmũteithia nĩ pati ĩrĩkũ ũpũrĩte kũmũteithia he pari cimwe ndatungataga na kwarĩ na mũtumia warĩ mũrwaru na mũthuriwe arĩ mũrwaru na mũtumia ũcio ahũĩtwo nĩ stroke na gũtirĩ ũndũ ahotaga kwĩĩkĩra na nĩ twathiaga kũmũhe gĩathĩ o toguo Wednesday tũgagĩthiĩ kũhe gĩathĩ arĩa me mũciĩ arwaru na akũrũ na rĩmwe nĩ twathire tũgĩcemania na nurse wokaga gũtiriti mũtumia ũcio na rĩrĩa okire tondũ nĩ nurse njũĩ nĩrĩo twaikara nĩrĩo atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndokire mũciĩ ũyũ ndoka na ngĩigua mũthuri tiwe warĩ mũrwaru nĩ mũtumia agĩtwĩra ndaigua mũkororere ũrĩa mũthuri ũyũ arakorora tondũ akororaga continuously ategũtigithĩria na nĩ ikorora rĩgũtũma nginya mũremwo nĩ gwĩka ũrĩa mũreka mwambe mũmũhe time na nĩ egũkorora mũno mũno na mũthuri ũcio athiĩte agethwo thĩna ũtionekaga wa gĩthũri kĩu gĩake na naci ũcio agĩtwĩra niĩ ndageririe kwĩũria mũciĩ ũyũ ndĩretia mbia nyambĩtie ha na akiuga atwĩrire reke atungate mũtumia ũcio na mũthuri ũcio tondũ nĩ mwanake mũthuri nĩ atungatĩte mũtumia ũcio kwa ihinda we na ndanogaga na athiaga mũciĩ ũcio o wiki maita merĩ kũmũtungata ategwĩtio nakĩ na rĩngĩ ona nĩ egũtwĩra nĩ egũthiĩ nethe ona rĩngĩ diapers arehe mũciĩ ũcio ategwĩtio nakĩ no tungata ũcio nĩguo Mwathani ahutagio nĩguo ũcio kũu ũkwĩrutĩra kwĩna kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩho tondũ gũkĩna ũhoti no gũkũ gũtarĩ na ũhoti-rĩ what part are you praying Mwathani arogocwo mũtumia ũcio ũrabatara wakiri no ndarĩ na ũhoti wa mbia irio aragwĩtia-rĩ nĩ atĩa ũngĩmũteithia we wĩ obici ĩyo-rĩ no ũngĩruta wĩira uge hĩndĩ ĩrĩa ng'ania arĩ obici ĩno ma nĩ ndateithĩkire ti atĩ nĩ ũndũ ndarĩ na mbia no nĩ ũndũ nĩ ndakorire ng'ania na akĩnjĩra ũrĩa ngwĩka na koguo iheo iria tũhetwo nĩ Mwathani hau ũkinyĩtio nĩ Mwathani hau wĩigĩrĩirwo nĩ Mwathani no aragũthima na no ararora gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene ithuĩ no twage kuona tondũ tũkĩonanaga nawe every Sunday wiki ndĩona tũtikoragwo na inyuĩ no nĩ atĩ
foundation mwathani akuhete endwa kwa thiini wa mwathani Jesu guthambia aruto gutiari o uguo niendaga kumaruta uhoro wari munene muno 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 na niturona na Petro akigeria kumwira akimukararia no tondu mwathani heno ariendaga mathome agikimwira mwana ndaga guguthambia tutire hamwe tondu niendaga ndakoiya atiriri mwathani ni munene nie ndangithambia na nikio turaruto na uhoro uyu ati ti ha uhoro wale me iguru ritu ni aria me rungu ritu kumenyihiria na kuona ati acio no mangituma tuhutie ngoro ya Ngai. Mwathani ni agituteithie kuma muthenya uyu wa umuthi na ambiririe nani kumenya uhoro wa toil ministry ino ya kwirutira gutungatana na makiria aria matari na hinya aria methe witu acio nio megutuma tugairo kirathimo. Gerekia wewe kawega ona tiga kwenda kumenya niki gigakuma na thutha wetenda wema nenda zako huthira resources cia kuteithia cio matare na hinya wethiire mwathani niwe uwe kuria agakurihira rugano ruheanagwo kwa kamwana gatari no hoti kari na thina no kari koge na soyo ari no hoti munene muno ona gwake kwanyuago iria na kogwo kamwana gaka tondu ona gya kunywa ni kagaga soyo ni akaheaga ngirathi ya iria riria gacera gwa soso ni kanyuaga ngirathi ya iria na gugikinya soso ni arwarire na agithie thibitari na ko kamwana gaka ni gathomire na mwathani agateithia na gagituika ndagitari na mbiro ya soso ekeneneha undu family ona yarigirwe gwikatia na riria ndagitari athire kurora fairo ri agikora mbisa ya soso ikiritwo fairo ine na nirio amakira kumenya soso ucio arari murwaru na agakoma thibitari iyo na ndagitari agithie akioya fairo iyo haha thi akiandika the bill is paid with a glass of milk. Soso ri akirihiro thire ni undu wa giko ekire ya kuheka mwana gaka ngirathi ya iria atoi kire gigagatuika atoi gakoimerera ku we no wega ekaga na agithiira na kogwo endwa kwa thiini wa mwathani riria riothe turikaga wega tumenyage ciiko icio no iretumaga na thutha. Mwathani arogocwo waga gukoro tiwe no njiaro ciaku mwathani no akaririkana uria wekire amakerie kuria matangihota gwikiria amariririe kuria matangihota kwiyaririria amahingurire mirango kuria matangihota kwihingurira thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Gutire ungitiga we wago gutire ungitiga we waguturira nawe wiki wahotire tondu wa kwagira ciugo kia Ngai gitwaga Ngai ucio na Ngai ucio no araturikana kuhinya tweke wega tondu ihinda riagirire Ngai ucio no arituririkana uhunjia Ngai arokurathima kuongerera ugi tukurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo nigetha tuheane mihothi itu ya kwiyendera. Turugame na iguru othe mihothi ya kwiyendera athuri a kanitha hiu amwige cikabu tigai gwikururia mutharabai-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai haleluya mũrũ wa Ngai mũkũri
tureithia na kiugo giaku na makiria rĩu kahinda gaka nĩ tuoka metha-inĩ yaku mũthamaki mwega nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkwambararie na iheo icio tũhete mũthamaki mwega Ngai tũkagũkũrehere nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ tuonete ũrĩa ũtwĩkĩte ũgatũrathima ũkongerera ũtonga witũ mũthamaki mwega Ngai tũkahota kũruta mawĩra maitũ na nĩkĩo na ithuĩ tũgoka kũrũgama na kĩongona gĩaku Ngai thiĩ na mbere ũgĩtwĩkagĩra hinya ithe wa kĩrĩkanĩro thiĩ na mbere ũgĩtuongagĩrĩra mũthamaki mwega na ithuĩ tũtikaga kĩgongona iki gũka gũkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega rathima iheo ici ithe wa kĩrĩkanĩro ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai na ithuĩ twamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we o kĩrĩa gĩtongagia na gĩtirehaga kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen. Pathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho amen. Kei tuhoe mwathani mwega na mũigua tha twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega makĩria nĩ tondũ woguo tũkire oro rũcinĩ service ya mbere ya kerĩ na rĩu ningĩ service ĩno ya gĩkũyũ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa service ya teens na Sunday school na twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ ithuothe nĩ tũkĩte magũrũ-inĩ maku Ngai kwĩruta kiugo gĩaku wega mwathani nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra ya goro mũno mũno atĩ mũthamaki mwega tũgũtungate na mathaa na indo irio tũhete na iheo iria mwathani tũhete ona ningĩ na ciugo cia kwarĩria na ku-encourage andũ arĩa angĩ twahoya mwathani atĩ kiugo kĩu kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ ona rĩu mwathani tũkumagara gũthiĩ mwathani maũndũ mangĩ Ngai ĩtĩkĩra mwathani gũtwarana hamwe na ithuĩ gũtũtongoria kiumia gĩkĩ gĩothe arĩa megũkorwo magĩthiĩ thabarĩ citiganĩte mwathani ũromakinyia kũrĩa guothe megũkorwo magĩthiĩ Jehova arĩa me mawĩra-inĩ mwathani ũromarathima na ũrathime wĩra wa moko mao arĩa maretha mawĩra mwathani wĩtĩkĩre kũmahe nĩ tondũ we wĩ Ngai twahoya nĩ tondũ arĩa matekũigua wega Ngai arĩa arwaru me mathibitarĩ-inĩ ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya na kũmahonia ona arĩa me mĩciĩ-inĩ mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmahonia na kũmeka wega nĩgetha magĩe na ũira mwerũ atĩ we wĩ Ngai ũhonanagia arĩa maritũhĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte Ngai cemania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya mwathani nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa mabangĩte akristiani mweri ũyũ wothe kana kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai ũrotũma mwathani ĩgacĩre na ĩkinyanĩre mwathani mwega nĩgetha ona magĩũka mũthenya wa kiumia gũcokia ngatho na gũkwĩra na kũraha wega waku Ngai magakorwo mena gĩkeno gĩaku nĩ tondũ wa ũtugi waku arĩa mwathani makuĩrĩirwo ũromahoreria ngoro ciao ũromagiria maithori na ũrũgame nao ihinda rĩrĩ ritũ mũno Ngai twekeneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ tũgũgũcokeria ngatho ona irathimo cia mbura mwathani iria irĩtie na mbere kura na kurĩria bũrũri witũ Ngai twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega atongoria aitũ a bũrũri mwathani twamaigana kũrĩ we mũthamaki mwega ona atongoria a kanitha Ngai tukĩririkana mũbishofu witũ mwathani mwega wa diocese ĩno ya Mount Kenya South twamũiga moko-inĩ maku ona arĩa angĩ mwathani wĩhokeire diocese iria ingĩ citiganĩte Ngai twamaiga moko-inĩ maku ũmeke wega na ũmarathime na makĩria kanitha ũyũ witũ na kristiano aya othe mwathani twamaiga moko-inĩ maku ũmarathime na ũmeke wega na ona twatũngana mũthenya wa kiumia twagũcokeria ngatho ona kiumia gĩkĩ tũratonya kiumia gĩtheru Ngai na thikũ iria mwathani ciheanĩtwo aramithi na njuma mwathani tũgĩũka gũkwambararia Ngai tweiga moko-inĩ maku Ngai ũtuĩke wega nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũrana meaning na gĩtũmi kĩa kiumia gĩtheru ihinda rĩrĩ mwathani tũrĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria namo mathaithana maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ.
inyuĩ othe mwendetwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aramũtirĩra gĩthithi kĩanyu, Ngai ũcio aramũtirĩra wega wake na aramũtongoria mũkimara mũgĩcoka, Ngai ũcio arotwĩka ũteithio wanyu hingo ciothe, Ngai ũcio aromũikaragia, Ngai ũcio aromũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkia wĩra wakwa itũma wa gũkũ thĩ he kũndũ njetereirwo nĩ baba thiĩ ngahurũke ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ ngahurũke ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ ngahurũke. Gĩtongorio nĩ Ngai wanyu mũgĩthiĩ maũndũ-inĩ manyu mothe ma kiumia gĩkĩ, tũrai mwĩhokete Ngai na mũmwetereire. Ngai ũcio arotheria ngoro cianyu na meciria manyu na mĩĩrĩ yanyu, nĩgetha ciugo cia Ngai cio twaigua itũririkanie kũhũthĩra mahinda maritũ ũrĩa magĩrĩire tũgĩtungata Ngai na tũgĩtungata arĩa angĩ, na nĩgetha Ngai agatũrathima. Mwathani amũrathime. Rwĩmbo rwa kuuma. Andũ a mũthamaki